Tamika Wangui ni mwana wa ukuru wa miaka 2. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akoretwo gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa ICU akĩrigitwo mũrimũ wa meningitis, thĩna ũrĩa wambĩrĩirie mĩeri 3 mĩhĩtũku thutha wa kũgwa na kũng'ang'athara magĩthaka na ciana iria ingĩ. Rĩa mbere tu rĩ ambĩrĩirie na rita rĩmwe, no ũtukũ rĩ aringĩkire anga rĩmwe kĩndũ thaa thita na rĩu rĩngĩ rũcinĩ tũkĩona nĩ mani cianjia gũtuĩka nyingĩ. Rĩu twathi thibitarĩ rĩ cianjire gũtuĩka nyingĩ nginya mũkĩadmitwo hau na process ile admission nake nĩcituĩkire nyingĩ nginya kuona ndagĩtarĩ onake nĩ amakire na nĩ aracugurika rĩu nĩrĩo muonirwo no mwaka twadmitwo. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu aciari yake makoretwo mambĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ wa ciana wa Gertrude o metereire maumĩrĩra ma ũthuthuria, ona gũtuĩka marĩgĩtarĩ maugire ũthuthuria wao ũronania atĩ arĩ na mũrimũ wa meningitis. Ngũrũ ndambũririe aikoni we ũrauga nĩ meningitis na test ũreka ironania rĩ ũramenya kene nĩ meningitis. Rĩu nĩguo rwanjĩrire ni meningitis nĩ nyingĩ more than that, no iria tũĩ ndawa acio nĩ 3. Mbere ya ndwari ĩno Wangui nĩ ahotaga kwaria na gũthaka, no rĩu ndangĩhota gũkũrana aciari yake kũrĩa akĩhũthĩra kanua kana gũthiĩ kahinda. Maya arĩ o mamwe ma mathĩna marĩa maumanaga na mũrimũ ũyũ, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Mahesh kuma thibitarĩ wa Medhill aratarĩria. Hearing loss, vision loss, there's some delay of language, intellectual abnormalities, recurrent convulsions. Child can get recurrent convulsions later on, and the head size may increase. It is called as hydrocephalus. Mũrimũ ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yũragaga ciana. Ndariri ciaguo arĩ hamwe na mwana kũgĩa na ũrugarĩ mũingĩ mwĩrĩ-inĩ, kũremwo nĩ kũrĩa kana kuonga. Ndagĩtarĩ agĩtarĩria atĩ ndariri ici ingĩkũranwo tene, mwana no arigitwo gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩa ciumia 3 gũthiĩ na igũrũ. For tuberculosis meningitis, we have to give antibiotic. We have to give anti-tubercular drugs for 1 year. Along with anti-tubercular drug, we have to give steroid and some other supportive therapies. For other bacterial meningitis, we have to give antibiotic for 3 weeks. Na kuona kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, agatarĩria bata wa njanjo ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ, ona gũtuĩka arauga ĩrĩ goro mũno. So few of them are included by the Kenyan government in the national immunization schedule, like Hib vaccine and pneumococcal vaccine. They already giving to kids starting from the 6 weeks of age up to the 14 weeks of age. Certain other vaccines like meningococcal vaccine, they are still not given. They has to be given at the age of 9 months. First meningococcal vaccine. Kuri family ya Tamika mwihoko ni ati ugima wake wa mwiri ni ugucokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, kuona thengia ya ruo riu marĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 7.5 iria mabatie kũrĩha ta ngarama ya thibitarĩ, makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria o ũrĩa mũndũ angĩhota. Pay bill number ni 8013551. Account name igoka Tamika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.